Maita maingi maritwa ma kundu gutiganite makoragwo maumanite na mitugo iria irathie na mbere handu hau kana mitugo yanatuma kundu kuingi gukorwo gukiheo maritwa makuo. Tugacera Kangemi ituura-ini ria Sodom kuria turenjera na kumenya kihumo kia ritwa riri Sodom kiari ki. Ukirora uri haraya itura riri ritironekana riri na ngurani nene na matura maria mangi na muno rikionekana ririo handu tauni-ini mukira-ini wa barabara. Aingi aitu twanaigua maritwa na matura matiganite na mamwe mamo mari na ngumo njuru na mangi njega. Ni itura ria Kangemi riria riri kaunti-ini ya Nairobi na barabara-ini no tugakora gicagi gia Sodom no aikari a guku magitaga Sodi. Na haha tukenda kumenya hihi Sodom ino no tere yari ya Bibilia-ini kana kihumo kia ritwa riri niki. Tugacemania na amwe a aikari aria moi itura riri ihinda-ini ria miaka miingi kuona ritwa riri ria Sodom ria rioho mbere ya Kenya iyukitie wiyathi. Sodom reke tuge ti gicagi ni migunda-ini ya andu binafsi no uria andu manikinimaga handu makaheta Sodom. Kwari tunyumba twa mithonge tugiakwo twa ndoro tuingi muno na tugikomborithio. Sodom yambiriirie 1958 ritwa riu Sodom na hindi yo mwena uyu wa Varari mwena uyu wa Gitathuru gwetagwo Nguturi. Na hihi ni mawaganu mariku mathiaga na mbere hindi iyo Joseph Ngure Karanja na Beti Jerry Hamud magatutariria kuona ritwa riri ria Sodom ni riatumire waganu uthereme gicagi-ini giki. Kundu kuu biashara iri yari nene yari ya kwendia njohi ya miratina. Gugiuka tariani cigioka gwa kareri cioka gwa kareri ri ni manyua njohi na manyua njohi ri niwamenya handu hena njohi no moka hakorwo hena maundu moru muno mawaganu. Tumia ingi mokaga hau na makaheo mbeca ni tariani ici niwanyita koguo no tuge na njira nguhi atiriri ni kwari umaraya wathia na mbere handu hau na mundu wothe wendaga gukuhura umaraya ikurukaga kuu ona micinu aigua yaikaraga kuu tondu na nyumba icio ciakiri cia raithi ingi ciari cia ndoro na ingi cia raithi tu tondu nyumba yakiri 300 hindi iyo na andu acio mekinae ni mangiahotire gwika atia guikara nyumba icio. Hari mutumia umwe wari mwena wa rugongo wari na nduka na mutumia ucio niwe wa kuheire ritwa riu ria Sodom tondu waganu uria wari kuo ndawonete mbere iyo. Riu oigaga kamwathie Sodom imwe nocio riu wakianda tondu niguo wari na mawaganu maingi uguo. Barabara-ini no na itura-ini oriri ria Sodi kana Sodom andu aingi manakorwo magite mioyo yao kumana na mitino ya barabara. No hihi niki kianacungiriria mitino ino kuhanika na njira nene uguo? Hatininaga ta mieri itatu hatakinyitwo mundu kana mieri iri githio kuga ni hakinywo mundu. Riu koguo nikio hagire ritwa hakoneka atiriri ta ritwa riu riatuanirio na uhoro wa Sodom tondu na Sodom yatuirwo ni tondu wa kugia na mathina maingi. Koguo handu hau bara icio itire cross itagwo zebra crossing. Athuri aingi makura matonyana na njohi. Mundu riria reciria atiriri jaikaraga mwena uria na umite mwena uyu wori riu agithi mwena wa muthori ni tondu wa meciria kuingiha ni mathina ri agikira bara iyo ndekumenya hena ngari kana arora ngari akona ta ikunene muno agithi gukira ri ngari igoka imwe ete agakuira hau. No na thengia yoguo andu maneciriria maundu maingi matiganite maria hihi manakorwo magicungiriria mitino. Beti Jerry Hamud uria ukoretwo ari muruiriri wa ihoto cia umundu akambiriria na gututariria guku aikari makigweta uria kwaneciririo. Ana andu manakiringwo ni ngari haria bara na marigwo andu magiuka makoiga matino na thakame. Riu nwaigua gwakiriona na maundu andu marigagwo niki tondu wakiringwo na nduna kiura thakame ri. Riu gukire speculations cia andu makiuga kwina indo iranyua thakame cia andu. By that time ni twageragia riu gwiciria ikai kundu guku kai kari ki
Sodom hindi ciothe o muthenya uguo hindi yo niguo kwari top 10 andu gwiciria andu haha no nginya hakorwo hena majini na andu maugaga ati hau ri the accidents iria hiapenaga hau ni very funny types of accidents kwambaga gukambia guthuthua ngui wona ngui yahurwo ni ngari ri umenye no mwaka mundu ekuhurwo ni ngari. It might be a perception, but truly ona ungithie thiini wa police station ni ukwirwo that is a black spot. Koguo tutiramenya kana ni tondu wa ritwa riu kana niki. Nayo miikaranirie ya andu itura-ini riri yahanaga atia hamwe na ugitiri wao. Ni undu uria nyumba ikuhaniriirie muno ri mahinda macio ma tene ri gutiari na enough security. Uguo no njugire hindi iyo andu bado ni mahuragirwo handu hau muno maikuruka uguo tondu gutiari na security right hindi iyo riu thirikari ndihotete gwikinyaniria gwikira ta matawa riu maya marambiriirie gwikirwo ihinda-ini riri terms ya Kibaki. Koguo riu ni njui ni kwega gutikoragwo na mitino na maundu maingi. Hindi iyo ugitiri ndwari mwega tondu nyumba ni wakigwa ni ciakiri na raithi na hindi iyo niguo kwari na influx iyo ya andu acio moime ageni mokite acio githu kiu agigitaga githu hindi iyo na githu ni andu acio moimite Uganda mbuguthu icio cioimite Uganda na niho makiria ici muno guku. Riu no ihinda riri ni kwega tondu no igwa ona nyumba iria ciekuo ni cia goro riu ona andu aria maragikara ni andu magikindirite tondu riu gutikiri na nyumba icio cia raithi. No itura riri riu ni rigaruriire kuma ngumo iria yariho tene na maundu magathio magicenjagia kuona na imwe cia nyumba riu ni cia mahiga. Ona ngoro gutiri andu matingikihonoka othe ri andu acio ahonoku ri githi matikoragwo mari andu akuhunjia thayo. Uguo Sodom ni ri thayo na gutingikorwo gwi kuru na gutiri hindi gurikorwo gwi kuru tondu ona kuma tunyumba tu uguo tuhana ni improvement irigia gwakwo estate njega tondu maundu no gucenjia mareka atia marathii macenjetie. Na hihi aikari maneciria gucenjia ritwa riri ria Sodi kana Sodom? Haritwa tondu ona twanagikorwo na crusade nyingi muno haria haha he andu magiukaga na tutiaga mweri ta crusade na ni makihoyaga muno ritwa riu undu ringi gicenjio no ndire ndaigua gikaritwo gia kugeria gucenjia ritwa no nguhopu hihi bara tondu ni iragiuka ni irakiongererwo ingiri hihi no gucenjio ritwa tugikarurwo nigetha tuone kana maundu hihi macio mahota gugithira. Macharia kauga itura riri ringi kondu mwega ngumo iyo njuru no igaruruke. Aikari aya makiuga mbeu njithi ingi guku Sodi kana Sodom matiri na mawira. Gucenjia ritwa riri andu aria me hau ri mangikirwo kaundu ka development kega na kaheo ritwa riega ri ritwa rire no riehere. No riendekithia ria njeri ni kuona ritwa riri ni ria cenjio na ricokio riria riariho tene undu uria cibo wa Kitusuru anyitite mbaru. No the advocate wa uhoro wa gender na ndingienda ni handu hetwo undu ura violate rights tondu ni tugeragia nginya ku advocate against uhoro wa sexual abuse na maundu ta mau no nyende ritwa riu ricenjio tondu hindi yo ithe gutiari tene riu andu ene micio na migunda yo ni makire manyumba mao na makiambia gukomborithia. Yes, tutingiaga kuga ati hena waganu hena ni gukoragwo na tuwaganu hau. Of course mundu korwo ni arendia njohi waganu no muhaka ukorwo iho, but ti waganu uria wariho tene tondu riu mahetaga Sodom toria tene majengo ritwa majengo haria riaumire iria rina kuria Pumwani. No riu ni urona riu ni gwacenjirie mitugo etagiriire no icungiririe ngumo njuru ya handu noguo ni wega gutigirira mitugo na meikaranirie ya andu ni miagiriru kuona njiaro cia ya kurumirira maundu mekagwo matari mega. Ona thengia ya gicagi giki kiria kioikaine ta Sodom gukorwo ni kiagumirwo ni mawaganu matiganite matuko-ini ma hau kabere maundu no mathiite magicenjagia. Ngiribotera Kangemi TV kuma Kangemi, nie njitagwo Wangui wa Muiruri.